Itũra-inĩ rĩa Feji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River, maabitha a mũtharaba mũtune marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhonokia bamĩrĩ itiganĩte iria ithiũrũrũkĩirio nĩ mũiyũro mũnene mĩgũnda-inĩ yao thutha wa rũũĩ rwa Tana kuuna kũrũmĩrĩra mbura nene. Mũciĩ-inĩ ũyũ ene mauma mĩhang'o-inĩ ya kũgetha maciaro matiganĩte nĩguo kũmathara kumana na hathara ya mbura hamwe na kũhonokia mahiũ mao, ĩndĩ gũtirĩ na gwa kũgereria. Bamĩrĩ ĩno nĩ gatagatĩ ka ingĩ iria igĩte na mũnyaka wa kũhonokio na gũkuo na tũtarũ na gũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati, ĩndĩ mahiũ mao na indo itiganĩte maitigĩte matũũra-inĩ mao. Tuko huku mashambani, maji yameanza kujaa polepole. Sasa sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Sasa kufikia juzi nimeona maji yameanza kutuingilia kwa banda. Sasa nikampigia mzee nikamwambia tufuatie. Amesema haya ngoja nitakuja, mpaka tukaamka siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, mpaka ikakuwa jana sasa maji yakaanza kuingia kwa banda. Mvua hii imeanza siku 3 zilizopita, lakini maji mengi haya ni ya mto ambao ni mvua ya kutoka sehemu za juu. Kwa hiyo ni tahadhari tuitoe kwa wale wengine wote ambao katika mashamba haya ya mto wa Tana River. Maabitha a mũtharaba mũtune arĩa marathie na mbere na mĩhang'o ya ũhonokania morĩtie arĩa othe marĩ mĩgũnda-inĩ kumĩra na ruo ũrĩa kwahoteka mũiyũro ũtanehĩrĩria. Watu wote ambao wako katika mashamba haya tunawaomba, ndio kweli kuna mali yao lakini afya yao ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunaomba waweze kutoka katika mashamba haya ili waweze kuokoa maisha yao, kwa sababu maji leo ni siku ya 3 lakini yako kiwango hiki. Maabitha ya mũtharaba mũtune matũnganĩte na andũ aingĩ makĩgeria gwĩthara na indo ciao, ĩndĩ nĩ maratũngana na mathĩna maingĩ na amwe maya gũthererio kumana na maĩ maingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha a mũtharaba mũtune marathara atumia na ciana rĩrĩa arũme hamwe na mĩrigo ĩrĩcokerwo thutha-inĩ kumana na unyihu wa tũtarũ. Maji imeanza tangu jana, tangu juzi, basi polepole na mvua huku na huku mpaka saa hii mvua nayo inatutatiza. Sasa ndio tunahangaika. Aikari marĩ na ruo rwa gũtiga mahiũ mao hamwe na magetha ma mĩthemba itiganĩte marĩa marathie na mbere na kwanangwo nĩ mbura mĩgũnda-inĩ hamwe na mĩciĩ yao. Na kwa kaunti-inĩ ya Bomet gũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Chesiliot gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Sotik thutha wa mũtumia ũmwe kũringwo nĩ ngwa na gũkua hau rĩrĩa areyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ marĩ na atumia angĩ erĩ. Monday, Jumatatu tuliweza kupoteza bibi wangu. Alikuwa ameenda kuchimbua udongo wa kutengeneza nyumba. Walienda na mashemeji wangu wawili. Ilinyesha rasha, tukaenda kujisuia kwa miti. Hapo sasa sijitambui kitu yenye iliaben. Nilishtukia tuko hospitali. Ningeomba serikali kuanzia serikali kuu, national government, county government na kila mtu anayesikia hii msiba atusaidie. Kuna mama wangu wawili waliokuwa wameenda na mamangu kuchimba udongo. Sasa walipata majeraha kidogo, lakini hadi wa sasa wako salama, wamepata dawa. Arĩa marahonokire gĩkuũ mararigitĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Kapkatet rĩrĩ mũingĩ ũrĩtio kwaga kwĩyoa mbura rungu-inĩ rwa mĩtĩ, kũrũgama itingĩ-inĩ cia thitima na kũndũ kũngĩkorwo na ũgwati wa ngwa na heni. Gũkinyĩria rĩu andũ 22 nĩo marerĩkana gũkua kumana na mũiyũro kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ rĩrĩ mbura ya munĩko ĩrathiĩ na mbere na kuura. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.